Wadi ya Gaicanjirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti ya Murang'a turacera itũra rĩa Ndĩrĩ-inĩ kũrĩa aikari marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo na kwagithio thayũ nĩ gĩkundi kĩa nyanake. Arĩa twaranĩirie nao maratwĩra nyanake ici ciriũngaga mũthenya na ũtukũ ciethaĩte na mabanga na thimbo. Atĩ andũ acio maroka na nginya banga macakaya-inĩ magathi kũingata andũ na banga mũthenya birigici na nĩ kũndũ kwĩna thigari cikoragwo harĩa no bribes moyaga harĩa mahaki harĩa no rehe 500 atwara kesi. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ mekorete magĩtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kũrĩa matunyagwo mbeca magathecwo na tũhiũ kana kũrumio mbara ya gĩthigithanio. Andũ acio nĩo merĩga gũtheca kahiũ magĩtheca haha na hingũra manjagire mũthenya ũyũ ũngĩ magĩkora mũtumia wakwa makĩmũhũra kũrĩa Gaicanjirũ ndĩ na medical report ya mũtumia na kũrĩa Gaicanjirũ mbini yandĩkĩtwo niĩ na mũtumia wakwa nĩ twahũrwo. Amutheca tũkĩrwo aca tume broti tũthiĩ mũciĩ tikarage kuo tondũ andũ aya nĩ maronania nginya mauga nĩ megũtũcinĩra broti. Nĩguo ithuĩ tũmire broti tũgĩthiĩ mũciĩ. Twathiĩ mũciĩ nĩ ndathiĩ ndahũragĩrwo rũĩ makiuga atĩ tondũ nĩ mathecire mũthuri wakwa rĩu nĩ matigarĩtie. Niĩ tũgĩthiĩ borithi twathiĩ borithi tondũ hatirĩ ũndũ mangĩkwo. Ngero ya ica ikuhĩ ĩratũngirio mũndũrũme wa mĩaka 28 ũĩkaine ta Samuel Irũngũ ũrĩa ũrahũrirwo nginya arakua. Akĩũra kwa neighbor. No rĩu kũrĩa orire agĩkora handũ harĩ na mwako akĩgwa. Nyanake ici gũtigana nake. Makĩmũkora makĩmũhũra na thimbo mũtwe ta mboco kana mbembe. O akiugaga mbu. Kwĩ indo mararingia na maĩ magekĩra cuba tarĩ maĩ no thĩinĩ wao kwĩna indo cirakorwo ci thĩinĩ wa maĩ macio. Ũrona mũndũ ebara akĩnyua no nĩ ndawa aranyua. Kwĩ OB makĩria maithano ciandĩkĩtwo. We want to know the response area administration itekĩte, the response area borithi itekĩte, athuri a nyũmba 10 andũ a nyũmba 10 gũkũ kana nĩ moya andũ acio. Kũringana na andũ a nyũmba ya mwanake ũyũ, nyanake ici ciamũkorire gwake nyũmba arĩ toro kũrĩa mamũrumirie mbara ya ndũndio na agĩkua akĩamũkĩra ũrigitani na nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyeka kĩrĩa oririo. Ndĩrakinyira hau ndĩrakora my brother makĩrĩra ndĩramoria kakũhanirie atĩ ndĩreyũrĩria mwana wakwa ndarĩ ho na ndĩreyũria kaĩ mwanake ũcio arahũrirwo na njĩra hana atĩa. Ne ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩrĩte kĩeha mũno nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ itũra ingiuga rĩakwa ndaciarĩirwo rĩo na ngakĩrererwo rĩo gũtaratũraga kũrĩ ũru. Mũndũ arega kũmagũrĩra njohi magatika mamwĩka gĩko ta kĩu na nĩ andũ moĩkaine na rĩu kĩrĩa ona kĩratura bamĩrĩ mũno andũ acio megũkũ makĩriaria ona amwe maratuĩka mekũrĩa Kagũndũ magĩkuana na nduthi. Aikari a matũra maya rĩu maugĩte maraikara na guoya amu nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wũikĩtio ngono na gĩkĩ ti gĩkundi kĩa mbere amu mwaka mũthiru arutwo angĩ a secondary nĩ matharĩkĩirwo na gũtigwo hatĩka-inĩ. Itũra rĩrĩ nĩkuo mũtumia aracinĩirwo nyũmba harĩa Kagira rĩa Gaicanjirũ. Itũra rĩrĩ nĩrĩo anake magĩthiĩ thukuru marohio nĩ anake acio. Anake a high school magĩthiĩ thukuru makohio. Madam OCPD ndagũthaitha orore itũra rĩrĩ. Community ya gũkũ ti ngenu. Ũmwe wa group ya form 4. Gũkũ andũ a nyũmba ya mwanake ũyũ makĩhoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo nao maabitha borithi mwena ũcio meranĩire gũtigĩrĩra ũthuthuria mbara nginyo nĩ watabanio na gĩkundi gĩkĩ kũhũranwo nakĩo kaimana amu nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩgitĩra itũra ritũ tondũ tũtikũreka na ithuĩ rĩa nangĩke. Ũguo anake acio maga kuoerwo ikinya ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũkuoya ikinya. Kamũiria andũ aya Ndĩrĩ-inĩ na Gaicanjirũ moe sheria moko-inĩ mao. Ngurubu ĩrĩa ya thigari iria cieherio harĩa tũreherwo thigari iria ikũhota kũiga ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gaicanjirũ na Ndĩrĩ-inĩ. Ingĩhoya mwana ũcio andũ acio marekire gĩko kĩu makinyũkĩrie ikinya nĩ tondũ ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.